Nishesheni ya Inooro TV. Yes. Good morning, Njoroge. Good morning, Mr. Kamau. Gidaka na wajiria ndo Mr. Kamau. No dalika na Mr. Kamau mudhi ni muthenya wa TBT. Mr. Kamau na family yake ri. Ria ina Mr. and Mrs. Kamau. Ya ina kahega kurugetagwo Tom. Kairetu getagwo Miri. Na kahega getagwo Fita. One. Dereva wetagwo atia? Ni mari dereva? Ni kuririkana baba wanga niwe warekereria bus driver. Riu ndakiga Mr. Kamau, good morning. Good morning, Mr. Njoroge. Riu cedage twikire guka. Riu acio ni makuri riu ona Tom ne guka. Uri riu anga ni mwanake. Gucia riu Fita ni tawe abunu asire. Abunu asini agaitheke hari. Abunu agaitheke hari. Ni njire by the way. Kana no oreirwo. Anyway, ngai ni mwega. Ende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ugo niguo ngamera wona ndathie Malindi. Itungithie kuria Kibibiri. Gondu gwitagwo riri wa Njohi. Wa Njohi kuria. Na Rironi na Miharati. Kuu tukumera God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mudu baba wa ngaru ya junior etagwo ngaru ya senior. Atwira tuthome thaburi 37 kamuhari ka mugwanja. Psalms 37 verse 7. Kidageria hari Jehova niguo na umwetagirire uteguthethuka niguo ndugathukage ngoro riria aria ndugathukage ngoro ni aria mekaga uru. Ati kidageria hari Jehova no mwetagirire uteguthethuka niguo ndugathukage ngoro ni aria mekaga uru. Tageria kuhunjia ciugo ici ingenda kuhunjia ciugo ici ngicaria pastor ndorikane pastor wa Elohim. Pastor Charles wa Elohim. Riu cio ngimwira gutaurire Aniza by the ni mundu we buthi buthi kari na njega muno ni agenagia ona gutuhoera. Yes. Good. Riu ri ugira ngatheti ya The Standard area imetha-ini ri na area ikuria online ri ni tofauti. Niguo ndiramenya niki bacokete gutuheia itahanaine. No riu haha ndona atiriri korwo nita kwa media ri nitakwirwo andu riandikaga lwa that riu andu ngiandikira mugeni one iyo nitakunyihanyihirio mahinya tariu ri iratathi ria ageni umuthiri asaina ni John Carter wa Njohi ukerwo ndugasaine ndungisaina no ona ndungi approve uikare niguo maminister mekitu ministers aria maratungataga thirikari ya President Uhuru Kenyatta na aria tungiuga ni andu wa Uhuru meritwo wa mbere gutire kumagara guthinja wa bururi no kimagara no nginyo uheo rutha ni president wa keri gutire kuriha mbeca cikirete ciringi milioni 50 wa gatatu gutire kwandikana wira uci mundu ungithamia department no mutwarire ingi wa kana gutire kuga ati ndoguthi wira ati tondu president wa kana ndaregete-ini we wira nginya ria gukehitithio mundu ungi oke we wira waku one wira wa minister uthiraga minister ucio ungi ehitithio na wa munengera wa afici tarona nikurarigithia atiriri kiria thaici kwa ihinda riri president Ruto eja wa bururi kuri America atukuigwa ni araheanaga ndumiriri yake muthenya wa hwae riu ri onoka baduri ndaguka tunengerete ma minister tono nginya mehitithio iri to nginya mavetwo na mehitithio one mathi vetting kuria bunge macoka mehitithio riu ihinda riu ri tutingigeikara tutakire nao nikio aya marerirwo atiriri he mawira maria mungiruta kwa ihinda riri rituika na he maria mutangiruta kwi mehete mihango na magathie no mareroma no living yet. Yes, uhunduke nginya hindi ria gite kiu ikarire gikaneo mundu ungi no ke no muneri ithio twewe niwe wiku na turari uhoro wa munene wa rutia wira Joseph Kenyua Minister Fred Matiang'i
Keriako Tobiko, Najibu Balala. Acio angĩ hena Peter Munya uno wa urimi hena Joe Mucheru no wa ICT na Mutahi wa Kagwe aya amwe matironeka kuringana rugano ri wathi kwa office-ini ri matire kuo mundu roneke office-ini ni Mutahi wa Kagwe na Farida Karonei aya angi no ukagwa ni agukite no ndanatinda angiona makaugira andu uhoro tamati ngikora tikane igire andu ake uhoro angi makandika andu Joe Mucheru akiandikita mundu munene Rucio ni gweherio how do you no marerio matige kwandikana tondu mwandikana na he thirikari iroka ri yo kandika u no ndanyita nikiuria kiroririo ni Ruto allies and loyalists maira ni maheanirwo muno kure ithuĩ tugakora ki koguo nakota gukorwo mamwe magacoka meherio mundu ari kwandikwo ho kumweheria ni karugano kangi no ni marakirirwo sorry matiga gwika uguo haya ndona president machamanitie na mwandiki munene wa urumwe wa kimabũrũri etagwo Antonio Guterres ona bica kamuno na nene Daily Nation Antonio Guterres kuria New York na nikuo headquarters cia urumwe wa kimabũrũri na nikuo arakiri muthenya wa ira na arakiaria ni araritie ndumiriri yake muthenya wa ira niguo rikana kwina kira kirathi na mbere kigomano kirathi na mbere bũrũri-inĩ ucio muthenya wa ira na nikuo akiri ni kigomano kia thi yothe gia kiama kiu atura kia urumwe wa mabũrũri hena bica thaka muno na nene wega Daily Nation ya President Ruto makigeithania na Antonio Guterres na ni aracokire arakiaria thutha ucio na ni araririe muno uhoro wigie ugaruruku wa riera uhoro wigie kugitira maria maturigiceirie uhoro wigie maruni uhoro wigie miako thiini wa Africa ni araririe miario ya bata muno akĩarĩria kigomano giki kiria gicamanagio o mwaka gitagwo unga ni ndamaka kama unga no timotu timotu United Nations General Assembly unga wa makioneke kwina andu a Kenya mathite kuria thirikari magathi kuria America makaheria thirikari ya America atiriri ni undu uria covid ihatireirie bururi wa Kenya ri ni mekuhenda maheo besha cioka guteithiriria andu aria mahutite haya ni moka makoya marithiti go fake magacokeria thirikari ya America kama take America ni guthuthuria meguka nginya kamwe kuratiika ati amwe turatiika mekaga uguo some of the billions were used to buy several properties in the South Sea neighborhood of the city, potentially tilting market prices. Itondo ukitana mabilioni wa besha roko kolia broti no muleria kero ni milioni to ndingi mune thate ndiru acenjia nginyoria indo cima kou. The suspect was splashed on exclusive beach villas in Diani, Kwale County and went on holidays in exotic locations around the world. Kuria gorere irio iria kiria seafood ukaiga dreda octopus dreda keke irio iria itonekaga oro uguo maina wa Young Line ni yo tunyamu tou muno twa mai-ini ndatuona ruwa shukura chikatrere. You see what they did? Mokire makira atrere, they defrauded US government of more than 30 billion at the height of the COVID-19 pandemic by making and billing false claims to a feeding program rolled out to ease pandemic woes. Ginamira how? Where the loot went. Tanto the page 6 na 7 hani gari simwe nene tuona gafara itiko igoretwo na njira kiria ndenda one gari mwe igoretwo ha kama uwe nona gari cioreira nona gari page 6 and 7 no tuone tu hanini kidogo gari manyumba nyubege haha hana ya aristocrat megathe bete indo cia goro igoretwo na mbia icio page 6 7 tuone hanini tucoka ni tukurora tukumuramura wega tondu kurati kama they spent their ill earned money on high end vehicles and prime properties in Nairobi and Diani. Mukahenia thirikari ya America atiriri tondu kure gwitu Kenya nima andu ni mahatireirio no handu ha mbeca cioke cirehere andu acio gia kuria ri mwaheanaga rithiti fake fegi are makamunebia no mbeca icio kira mureka ri murathi mukagura makari tirio muragurira na migathi na ya dhahabu. Haya tukurora horo cio tukimuramura twe na mheshimiwa
George Kagombe. George Kagombe ni mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South. Nĩ egũka tũcire cia kũu na cia youth, nĩ mũyuthi. Nĩ tũkwari maũndũ maingĩ mũno o yuthi na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa George Kagombe kuma Gatundu South. Nawe mwĩna ndagĩtarĩ Peter Irũngũ. Ndagĩtarĩ Peter Irũngũ nĩ ndagĩtarĩ wa magego. Nĩ wamuona ndagĩtarĩ Peter Irũngũ. Nĩ akerũraga kidogo. Nĩ njiguaga wamwĩra nĩwe wĩna ndahi. Ndangĩhũra nĩ kuga ũguo, nĩ mũrata wakwa. No nĩ tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ wa kanua, oral health. Nĩ ndagĩtarĩ mwega, ndũkaigua na thĩna. Thengio kũrĩa gwake mũrĩ nakuo kwĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Yes. Na he mũndũ wanjĩtagia namba cia Dr. Kĩnuthia Njenga. Nĩngũkũnengera. Nĩ ũkũhe. Aya kwĩna Chris Wambui na kwĩna Eunice Njeri. Eunice Njeri nĩ reflexologist. Acio nĩ wageni aitũ ũmũthĩ. Nĩguo. Tondũ twarĩkia rũcinĩ tũneanaga kĩmũrĩ. Na tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo ũgima wa mwĩrĩ. Ona nĩ twaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa oral health, nĩ magego, kĩni, maũndũ ta macio, na acio angĩ moke marore ũhoro wa njĩra ingĩ cia kũnogora mwĩrĩ na maũndũ matiganĩte. Thengio mũno na karibu sana. Mwĩroreri ndio nĩ wakona ũndũ angĩenda gũtwĩra. Namba itu ya SMS nĩ 22488. Yes. Good morning. Good morning. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere wĩikare nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na nĩ yũrĩtie thirikari cia kaunti iria iriganĩtie na Uganda igathĩke mĩtaratara ya kũrigĩrĩria gũtamba gwa virus cia mũrimũ wa Ebola. Ũgwati ũyũ wanĩrĩirwo thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 24 raia wa Uganda gũkua. Mwandĩki wa mohoro gĩtwo Njambi wa Njaũ nĩ aratarĩria. Muhaka-inĩ wa Busia andũ maroneka marĩte raini magĩthũrimirwo maratathi mao ma gũkĩra muhaka-inĩ. Kaingĩ ndereba cia rori na onjoria arĩa magĩraga mĩrigo mwena wa Uganda nĩo makoragwo magĩkĩrĩra haha, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũgwati wa virus gũkĩra muhaka. Aikari nĩ morĩtie thirikari igathĩke mĩtaratara mĩrũmu o ta ũrĩa kwahoteka ĩrĩa ĩgũtũma aikari a muhaka wa Busia na Malaba makorwo matarĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ virus ya Ebola. Yenye tuko katika mpaka wa Kenya na Uganda, pia tunaomba usaidizi. Tusaidiwe na serikali, kama chanjo inaweza patikana tuchajiwe ili tusipate hiyo ugonjwa. Watu ingia, sababu hata kuna magari zinatoka Kongo zinaenda Nairobi. Si ati hiyo ugonjwa inaweza kuwa tu hapa kusini. Sababu hata yenye wanatoka Nairobi Kongo wanaenda mpaka Mombasa kwa biashara zao. Huwezi jua mwenye yako na hiyo ugonjwa. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte andũ arĩa maikaraga muhaka-inĩ ta ndereba cia rori, arigitani na andũ arĩa magwĩmaga na kwendia nyama cia gĩthaka othe magathimagwo mbere ya gũkĩra muhaka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩwega mũno Njambi wa Njaũ. Obitha a commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ maikĩtie ngono abitha mũnene wa thirikari ya kaunti ya Tana River Mohamed Guracho na abitha angĩ a thirikari makĩgwetanĩra na mahĩtia ma kũhe kandarathi ya wenji wa ndobori ya makĩria ma ciringi milioni 3,600. Atatũ aya makũhingũrĩra thitango cia ũhũthĩri mũru wa wabici ya mũingĩ na kwagarara watho wa ũheani wa kandarathi cia mũingĩ. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gĩtwo Kate Muthoni. Bara-inĩ ya kũhũrana na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia motungata ma mũingĩ, rũhonge rwa EACC nĩ rũikĩtie ngono abitha atatũ a thirikari ya kaunti ya Tana River, arĩa nĩ abitha mũnene wa thirikari Mohamed Guracho, mũrũgamĩrĩri mũnene wa maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Tana River Guyo Madubi, o hamwe na mũnene wa mĩtambo kambuni-inĩ ya maĩ ya Tana Salim Juma. Atatũ aya maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kwĩhe kandarathi na njĩra ya ngungo ya makĩria ma ciringi milioni 3.6 ya wenji wa ndobori itũũra-inĩ rĩa Maroro taũni-inĩ ya Mandongo. Cira ũyũ gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa kũhũrana na ungumania rĩa Malindi, kũrĩa abitha ya atatũ magũkorwo magĩthitangwo na ihĩtia rĩa ũhũthĩri mũru wa wabici, o hamwe na wagarari wa watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo wĩgiĩ ũheani wa kandarathi cia mũingĩ.
Kurereka Maduni na Juma maraikirio ngono wa keri mathaini ma hwaini na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Malindi ya gatagati kuria nake Gulacho aikirio ngono kiroko kia wa gatatu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ambunge a kaunti iria igomeirwo nĩ ng'aragu rĩu marenda thirikari yanĩrĩre ng'aragu ĩrĩa ĩrĩkuo ta thĩna wa kĩbũrũri nĩguo ũteithio wa irio na maĩ ũkinyĩre mũingĩ na mahiũ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Garissa Town Eden Duale. Mabunge acio maugĩte atĩ andũ aya maya kwanjia gũkua nĩ ng'aragu ikinya rĩaga gũtacũkio na ihenya. Mwaka wa 2018 nĩguo mwaka wa mũthia ũrĩa mbura yaurire ũrĩa yuraga imera cierĩ cia mbura nene na mbura nini. Riũa rĩanjĩrĩirie gwakĩrĩria kuma mwaka ũcio na mwaka wa 2021 President wa tene Uhuru Kenyatta akĩanĩrĩra ng'aragu ta thĩna wa kĩbũrũri. Ng'aragu rĩu yakĩrĩirie ũndũ ciana irĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa na mĩrimũ na nginya mathĩna marĩa maumanaga na mĩrĩre mĩũru kaunti-inĩ cia Mandera, Baringo, Tana River, Kajiado, Kitui, Makueni, Marsabit, Nyeri, Turukana, Wajir na nginya Lamu. Ona atumia arĩa marongithia marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kũhũnia tũkenge tũrĩa tũroga. Ambunge a kaunti iria igomeirwo nĩ ng'aragu rĩu makiuga matigũtiga gũkaya nginya rĩrĩa andũ makamũkĩra ũteithio. We know the government has done some efforts, especially in issues of fertilizer. We also ask that they should also do the same for the pastoralist community. Issues of insecurity, remember whenever there is drought, whenever there is issues of scarcity of water and animal feeds, there is also likely to extend to issues of interclan conflicts. Pia inaathiri insecurity kwa sababu kama wengine wanabidi waingie Boni Forest, Garissa wameanza kuingia Boni Forest, Lamu wameanza kuingia Boni Forest. Sasa inakuwa shida na KDF, hawezi tofautisha wale majangili na wafugaji. Muingi wa kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ta Garissa, Wajir, Mandera gatagatĩ ga kaunti ingĩ ũrĩa wonaga umithio kumana na ũrĩithia wa mahiũ waya gũthiĩ hathara nene thutha wa mahiũ mao kwanjia gũkua. Atongoria a kaunti ici makĩendekithia arĩithi metĩkĩrio kũrĩithia kũrĩa maragiragio kũingĩria mahiũ mao. I think even KWS also should appreciate and allow animals and people not to die at their doorstep. So they should allow the animals that live around. I'm talking about in the eastern part of the country. I'm talking about in northern part of the country. There are many conservancies in Laikipia, in Marsabit, in Tana River. We want those conservancies and those parks to be partially be opened for our animals to graze until the rains. Rũhonge rwa rĩera rugĩte ona mbura nini ya kĩmera gĩkĩ ndĩkura ta ũrĩa ĩratanyĩtwo ũguo gũtigũkorwo na magetha mega mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na nginya kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrorete. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩwega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũkĩrĩ tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ Charles Mũrũngarũ Thiong'o nĩwe ũthurĩtwo ta speaker wa gatatũ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Icio nĩtũkũmenyithio nĩ Wairũ wa Nyambura. Twacokerere reke twambe tũkĩrĩrie. For the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active within the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wema Gardens na Rumoro ni mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma Ramine. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ yũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ mũgwanja na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre plot yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300.
imbalas. Imekuwa ikiniembalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ni pesa turatuviro kuma Ruraya. Izi ni cia kiama. Atiriri, twathi gukomia mbeca kiama-ini. Kota iguite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria nguru ni phase 1, uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Ndiete tudidi. Taito ni kure tondu nginya ria magurite nguruni, na ria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina omenya ndaka 10 kuma kagundorori. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na nima ni kwega. Ni kwanja mutu yari akwina neighbor. Na marendi atia. We magicangite view akire 380 tu. Na no uri na mieri 6. Ni tukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagi mamake ya migunda mwari ko. Na nima. Ni tozi. Dore waga kudora gai dore waga kujikaria. Yokurete kwe marika mone gai wanga isione. Niwe ngata doti gokore tome mwanata waikuhe. Ingeriga nire oro wakondo magota rogano. Riu no wigire rwimbo ruu rwita rugambi rwa thimo yaku hihinya *811*277# *811*277# na ndukariganirwo Inooro ni muci wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Charles Murungaru Thiongo nĩwe ũtongoria mbunge ya ikereka rĩa gatatũ ya kaunti ya Kiambu. Atongoria ngathĩ itiganĩte cia Kiambu meranĩire atĩ nĩmekũnyitanĩra na spika mwerũ na mũnini wake makĩria kũiguithania mbunge ĩno na thirikari ya kaunti. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. Thengia gukorwo rĩrĩ igongona rĩa kũhingũra mbunge ya gatatũ ya kaunti ya Kiambu rĩrĩa rĩũkaga na kwĩhĩtithia ma MCA athure na gũthukio. Do swear in the name of the Almighty God that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Niguo mathure spika mweru rikoretwo rĩrĩ ihinda rĩa kuonania ũrũmwe wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũtaronekanaga kaingĩ makĩria thirikari-inĩ cia na hau kabere. Tukoretwo na caucus ya leadership ya Kiambu, tukoretwo tukika mĩcemanio tofauti na every month tukoretwo tukiuga nĩtũrĩcemanagia as leaders a Kiambu county. Na kwa this is just the beginning ya kuonania atĩ nĩtũra support governor. Tũngĩaga gũkorwo tũrĩ hamwe kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaga gũkorwo tũgĩcemania namo. Kwa kĩndũ kĩrĩa tũrenda nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa thĩinĩ wa county na ithuĩ twĩ na national government tũkora turute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhote gwĩtĩria andũ itũ indo thĩinĩ wa thirikari. Nĩtũrĩkĩtie kũmenya atĩ itarĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njogo memwe na kĩratũmire tũgĩe na ũhotani itũra rĩa Kiambu nĩ ũrũmwe witũ, ũnyitanĩri witũ, wenyihia witũ na mau no maisha marĩa tũngwĩciria tũkwambĩrĩria kuma rĩu. Na nĩ muona ona rĩa kwagĩa na ithurano cia speaker gũtinagĩa na haro ona hanini tondũ nĩtũiguithanĩtie atĩ ũrũmwe na kwaga haro nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩngĩtũma Kiambu ĩcoke harĩa yarĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere gavana na seneta maraikarania mbunge-inĩ ĩno na itĩ-inĩ cia ageni, nuthu ya ambunge a Kiambu na atongoria a honge itiganĩte manyitanĩire thĩinĩ wa kĩrĩa maroiga atĩ nĩ gũcorera kaunti ĩno mwerekera mwerũ wa ũiguano. No nĩtũrahoya gavana witũ wa Kiambu akorwo agĩtũthondekera ward based budget. Ũguo nĩ kuga atĩ o ward ĩkoragwo he maũndũ marekĩka na mbere every financial year nĩgetha maũndũ marĩa ndĩrerĩirie andũ ta dispensary kũrĩa Kĩawaroga, nĩndĩrerĩirie andũ ECD center kũrĩa Karaji na nĩndĩrakĩrĩire andũ a kũrĩa gwitũ Nazareth maĩ. Maũndũ mau mangĩoneka kono tũgĩe na budget ĩgũkorwo ĩrũmĩrĩire mĩtaratara ya ward. Bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũkũrĩte, atumia nĩ maretĩkĩrĩka na ũtongoria wao ũgatuĩka wa gwĩkĩrĩrwo. Tondu ungitara hindi wengi mbunge ria twiriga twari na mutumia umwe tu ari muthure kwina atumia atandatu. Uguo urakwira ati ni turathii tugimarite ki demokrasia, atumia ni marathii metikirikite na uge wao na uhoti wao wa gutongoria ugathii witikirikite bururi-ini witu. Bodi yangu hata 25% ya kabila ingine hakuna. Nimechaguliwa na piwa wa Kikuyu. Mimi nasema kwa kabila wengine sasa, kama Wajaluo, Waluya, Wakamba, hiyo kabila ingine wapeane ruhusa ya kuchagua kabila ingine, sababu hata ukichagua kabila ingine atafanya kazi na heshima.
sababu anajua amechaguliwa juu ya kazi. Kama mimi ile kazi nimepanga kufanya, nitafanya hii kazi kama kazi, si kazi nimepewa na ndugu yangu ama kabila yangu. Ithurano cia spika na munini wake cia tabanio Charles Mũrũngarũ Thiong'o ũrĩa ũrendaga gĩturwa kĩa mũmbunge wa Gĩthũngũri ĩndĩ akĩrũndwo wa mũranini wa kĩama kĩa UDA nĩ Gathoni wa Mũcomba akindĩrĩtwo ta spika wa gatatũ wa mbunge ya Kiambu na ũtongoria wake ũgũtirĩrĩrwo nĩ John Njirũ ta mũnini wake. And I wish to assure you that I shall not betray the trust and confidence which you have bestowed in me. Andũ a bamĩrĩ na ageni arĩa maumagarĩtie a memba a mbunge ĩno makĩhĩtithio mapĩkĩirwo TV cia kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno nja wa mbunge na manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩgwatio kĩngĩ atongoria aya menakĩo gĩa gũtungatĩra mũingĩ. Ũguo maramũthurire na gĩkeno kĩu na gĩtĩo kĩu maramũheire rĩ, nao amahe gĩtĩo, amarutire wĩra ũrĩa wothe megwĩka atĩ mekwenda, na tondũ ona hĩndĩ ĩyo ararutaga ndarĩ ahoria thimũ, atũraga thimũ yake yoni ona rĩu ndakahoria atĩ tondũ ningĩ nĩ athurwo rĩa kerĩ. Devolution not a mũndũ na niĩ ndamĩhete msimu ĩna rĩu githĩ twambĩrĩria wakaigana wa gatatũ. System icio ciaingĩra mĩkiha-inĩ ya andũ rĩ, ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩega mũno nginya ona gũthurana kũrĩa matũra-inĩ nginya gũthurana kũ. Koguo rĩ nĩ ndĩreciria twĩ hakuhĩ gũkinya hau na tũgũthiĩ rita rĩngĩ rĩmwe tukinyane tuhiane mabũrũri ma Rũraya. Thutha wa muma wa ũtongoria rĩu makinya ciugo na ciĩko cia atongoria aya cigũkorwo cigĩikio kabirũ kũringana na ciĩranĩro iria marutire makĩmatha kura kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega muno Wairũ Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mangĩnona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ wa harĩa hothe ũrĩ ngakũgeithia ndĩnyihĩtie na gakena mũno nĩ kũmenya atĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Timothy Mũrage geithĩka mũno ũraiga nĩ ũrakena nĩ ũrĩa ũrona nginya kũrathire kana kũronanirie maũndũ macio megiĩ nginya gũthura ũtongoria wa county. Ũgeithanirie kuma mwena ũcio wa Nyahururu mũndũ ũgwĩtwo Timothy Mũrage na makĩria Kristiano wa kanitha wa Catholic wa harĩa Ikweta. Mũndũ ũgwĩtwo Ben Njĩra-inĩ geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Mirara Simon haya arimũ mũtirĩ mũracoka thukuru mwena kimya kĩngĩ kĩgima ũraigo geithĩrio brother Ng'ang'ana Cristiano the IIPCEA kũrĩa Gathaithi na ũkanjĩra mwathomaga na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũgaithĩra wa Inooro Radio kũrĩa karate na hũri biacara othe ũkaiga makĩgeithio na mbĩa yaku ĩtagwo Sabina Mirash harĩa nduka-inĩ hawa Mirara. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Mirara na ũngeithanirie harĩa hothe hau ũrĩ. Mwarimũ Weston wakwa mbaga geithĩka mũno iga Kĩrĩnyaga no wĩra na mũndũ ũngĩ ũretwo my friend ũgwĩtwo Gregory Mũciri. Geithĩka mũno ũranjĩra wĩ harĩa Hard Treatment Center Kĩrigiti no kaigwo geithĩrio kama na wanyĩra mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies ndũkĩmũgeithie mũno mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũciri. Na nĩ ũraimire Somalia by the way, nĩ ũraimire umetoka Somalia. Geithĩka mũno o harĩa hothe ũrĩ. Ingĩthi harĩa Facebook nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo gĩtagwo wa Munye Rens wa Kutus na mũndũ ũgwĩtwo Brofeva Mkenya na Ben Njĩra-inĩ HSC aranjĩra twĩ hamwe mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũngĩ ndĩrona anyandĩkĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Adimilo Kĩng'ori wa Magumu na mũndũ ũgwĩtwo Charity Jerry wĩ kũrĩa kũrĩtwo Maua. Asante sana. Mũndũ ũngĩ nĩ Irene Ng'ang'a ndananjĩra mwena ũrĩkũ Jerry wa Uji geithĩkĩra oho Soro Mwangi geithĩka mũno kũrĩa kũndũ gwĩtagwo na Nyuki nĩ ndakwĩna ũrĩa ũrauga na Peter Palmer ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Mwai Kibaki Hospital Othaya na tuko ndani ya mitambo. Na ya mwisho nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Eliza Maina ndadakĩnjĩra mwena ũrĩkũ nĩgetha nake Kamau ahutia andũ 3 tũgĩcokereria nĩ ngathĩti. Nĩ ona ngwanjia na kũrĩa Tacoma Washington America. Kũrĩa ndĩrenda kũgeithia Mr Ndegwa rũcinĩ mũno Tacoma Washington America na ngeithi icio ciauma Seattle kwĩ mũndũ twendete mũno twĩroragĩra hĩndĩ ciothe wĩtagwo George Bogua. Ũguo Ndegwa wĩ Tacoma Washington na wageithio nĩ George Bogua Seattle kũu America. Nĩ ndamũkĩra ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Mũciri Gregory Mũciri na Gregory Mũciri nĩ tũbatie kũgĩa na gĩikaro nake tũrĩanĩre kahũtĩro harĩa kuga nĩ ha na nĩ HSC tũrĩanĩre kahũtĩro twarangie maũndũ merĩ matatũ mũthenya ũrĩa kuga nĩ ũrĩkũ mathaa marĩa kuga nĩ marĩkũ na harĩa kuga nĩ ha. Who will fund that sitting?
ithuĩ nake nĩnjũĩ nĩ arathikĩrĩria ithuĩ nake gũtirĩ ũtangĩigĩrĩra nĩ tũramũkĩra ngeithi cia gĩceng'a rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩ Ken wa Mũthithi na arauga tita gũkũ kuma guo mũthamia wa Allsops arauga atwendete oro ũguo tũhũ wa tũhũ na akoiga tũgĩe na mũthenya mwega ũyũ wĩtagwo wa TBT message yake anjĩtie na tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Aya, Mr. Jagon arauga atia any elected member of parliament or member of county assembly, especially in Mount Kenya region, used a lot of money, time, energy and skills, so when you see them, salute and respect them. Na uguo niguo kuri gutia mundu uria wigite-ini tondu ucio niwe mutongoria witũ ya mwisho nigetha tuthi magatheti-ini ni ya mundu wakwa riri wakwa Halosa Gatumbiro kuria Nyeri etagwo Major Samuel wa Ng'ombe arauga tita gũkũ kumago wajikwa andu aria korwa njira atiriri ati ni kuri kindu kingi gia seafood gitagwo oyster no uge octopus na no uge na crabs na prawns ciekuo na njigua ni iko cinjaga kuri andu amarika maitu njaga muno na etagwo pweza ni kiria ni octopus gocia ni yo pweza njigua ungegedi kuri uge supu ya pweza usoke heo riri sharubati ya ukwaju kata kilo horo munene ukwaju ni tamarind yugo to kajuice kauga sharubati thekire juice ugemekera na githori gani kirito sharubati ikiwa kwa bilauri ya ukwaju riu urite uguo kana ukanyua uguo kai utagwikorwo ina kire hinya muingi muno tamba tuikirie tugicokereria ri turore ngatheti cirwa miharati arhoria rika riri ko Schoolflix Data Pass is back.